Maria tukuhariri noro hwaine. Ndugu wa Tanzania, wa Kenya wenzangu, maadui wetu sio wa Tanzania ama wa Kenya. Maadui wetu ni kukosa ajira, umaskini na kukosa maendeleo. President Ruto kuruta ndumiriri bungeni ya bururi wa Tanzania. Arutwo kiheri ya grade ya 10 kwaga kuingira thukuru ni wagi wa mbeca. Njoheri ya njoru yothe itwo na metwetwo itema twaita tondu ciana citũ nĩ thiri, ona twamathomithia, ona twamatwara thukuru, ona makoma na certificate. Ciana citũ cihote kuoya kura tondu na tũraciringĩrĩria kuoya kura na nĩ irarega tondu no ndũru. Aikari a Kandara kururungana magitetia wongerereku wa njohi thumu mwena ucio. Na nyumba cia riri kumomorwo mwena wa Marũrũi ngucanio-inĩ ya mugunda. Kamieke ya mawira udumwe na kunyihia thogora wa maguta mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Akiaria hindi ya kurekereria ndumiriri kuri bunge ya Tanzania, oho President Ruto augite ni kwagĩrĩire gũkorwo na unyitanĩri makiria gatagati-inĩ ka mabũrũri maya merĩ sekta-inĩ cia wonjoria na uthundũri. Kate Muthoni ena riboti ĩno makiria. Icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Tanzania, President William Ruto amũkĩrĩtwo bunge-inĩ ya bũrũri ũcio na gĩtĩo kĩrĩa kĩheagwo ma president, na makĩria kuona atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ president wa kuma bũrũri wa Kenya ararĩria bunge ya bũrũri ũcio, na nĩ thutha wa ihinda rĩa mĩaka 24. Akirekereria ndumiriri yake, President Ruto niatarĩirie abunge a Tanzania ciĩgiĩ tabarĩra ya waki wa kĩganda gĩa gũtheria maguta kĩrĩa gĩtanyĩtwo gwakwo mwena wa Tanga bũrũri-inĩ ũcio, na nĩ thutha wa President wa Tanzania Samia Suluhu kuga ndarĩ na ũmenyo o wothe wa tabarĩra ĩyo na koguo arĩ nduma-inĩ. Nimesikia nyie mnamuuliza Mama Suluhu maswali magumu. Mbona yule bwana ameenda kutangaza refinery ya Tanga na kule na sisi wenyewe hatujatangaza? Sasa nawauliza nyinyi, ile ni refinery bana, is a big investment. Sikizeni, hiyo investment is in billions of dollars. Kama mimi ningekuwa na nafasi ningeipeleka kule Kenya. Kuringana na Ruto, niwe wendekithirie tabarĩra ya gwaka kĩganda kĩu ikinyanĩrio kũrĩa maiguithanĩirio na President wa Uganda Yoweri Museveni gũtabania gĩikaro na anyiti itemi matiganĩte arĩa ni hamwe na mũhũri biacara wĩ gatũ kuma bũrũri wa Nigeria Aliko Dangote. Tunaweza kujenga refinery ndio tuhakikishe ya kwamba ile mafuta tunairefine hapa kwetu, pesa inabaki hapa kwetu, nafasi za ajira inapaki hapa kwetu, tutengeneze bidhaa zingine ya fertilizer ama mbolea hapa kwetu, plastic industry iwe hapa kwetu, petrochemical industry iwe hapa kwetu, badala ya kuzitafuta kutoka nchi zingine, badala ya sisi kwenda kung'ang'ana kule sijui Strait of Hormuz kulete mafuta kutoka sijui wapi. President oho ni atarĩirie gĩtũmi gĩa kwendekithia kĩganda kĩu gĩakwo mwena wa Tanga ũrĩa ũrerĩkana ũrĩ kilomita 200 kuma gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha. Tanga is just less than 200 kilometers away and in fact is part of the same economic space. Listen, wacha niwaeleze kidogo. Sisi ni partners wa East African Community. Na mawazo yangu ilikuwa ni kwamba we must use ile rasilimali tuko nayo hapa katika bara letu la East Africa. Lazima tusitumie kwa industrialization ituzalishie nafasi za ajira
isizalishie mali ama iongeze dhamana kwa yale mambo tulio nayo na itutafutie utajiri. Ishera-inĩ rĩu President oho nĩahinyĩrĩirie bata wa kũmatia ndũgũ gatagatĩ ka mabũrũri ma merĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia wonjoria, ũthundũri na ũthii wa na mbere. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nyũmba iria ciothe irarĩ mũgũnda ũrĩa wĩna ngucanio mwena wa Marũrũi nĩ irĩkĩtie kũmomorwo. Arĩa marakĩte mũgũnda-inĩ ũyũ makĩrogota matigari ma nyũmba ciao rungu rwa ũgitĩri mũnene ũrĩa wambĩkĩtwo mwena ũcio. Maũndũ maya mahanĩkĩte rĩrĩ gũkoretwo na ngucanio ya mũgũnda ũcio gatagatĩ ga kambuni igĩrĩ. Njenga wa Wambui tũhendete ici makĩria. Ici nĩ imwe cia nyũmba iria irakĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa wĩ mwena wa Marũrũi, ene makĩhũthĩra mamirioni ma mbeca gũciaka, na angĩ nĩ hĩndĩ irarĩkagio no gũgĩkinyanĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ ciothe ciuma thĩ. Acitharia makĩruta wĩra ũyũ mahetwo ũgitĩri mũnene nĩ maabitha borithi. Kĩhumo gĩa thĩna ũyũ kũrerĩkana nĩ ngucanio ya mũgũnda. Ene nyũmba ici arĩa marauga matigĩtwo na hathara nene na ciũria cia mekũrora nako amu thĩinĩ wa ũtukũ ũmwe kũrĩa maretaga mũciĩ gũtharĩtio na gũgatuo mũtutu. Nacio tondũ ngĩrora bara-inĩ ĩyo thirikari ĩrĩa ĩgũkũ twĩna thigari makĩria ya 3,000, ngari makĩria ya 200 cia thirikari. Nĩ mũndũ wĩna interest na mũgũnda ũyũ, especially no nginya akorwo nĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ ũrĩa ũrenda gũka gũtũtunya gũkũ. Ta rĩu ira hena mũtumia mũkũrũ wĩna over 90 years ũrahũrirwo harĩa na tear gas, ona thaa ici ngwĩciria ndagĩka ĩno harĩa arauma thibitarĩ. Rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na kwenjera makĩria kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ Marũrũi kũrerĩkana nĩ gũkoretwo na ngucanio ya mũgũnda ũyũ kuma mwaka wa 2019 na watuithanirio mwaka wa 2023. Amwe a arĩa matharĩirio makiuga nĩ mĩgũnda yogai kuma kũrĩ aciari ao. Kũndũ gũkũ o ũrĩa ndauga niĩ njiarĩirwo gũkũ ngarererwo gũkũ. Ũhoro wa documents kana kĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩkĩũrio nĩ guka na guka nĩ akĩhurũkire mwaka wa 2000 na haha niho ndagĩtigĩirwo heta igai rĩakwa. Na guka itwarutaga wĩra kũrĩa gwa kahũa kũrĩa andĩkĩtwo nĩ mũthũngũ. Tũtirĩ nyama-inĩ na tũtirĩ rũa-inĩ, tũtiramenya harĩa tũrĩ. No tũrire Mr President na Murkomen okeheria thirikari ĩno yake gũkũ. Kũrarĩ na nyũmba 180 ciacio irĩ nyũmba cia riri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Peter Wamiti Mwangi, afitha wa borithi ũrĩa ũkuruhanĩtio na njũragano ya mũhũri biacara George Gathu taũni-inĩ ya Karatina nĩ areketio na bodi nĩ igoti inene rĩa Nyĩrĩ. Wamiti areketio na mĩkana mĩrũrũ nĩ mũcirithania Kizito Magare. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Mwangi agũtarĩria, Wamiti areketio rĩrĩ nake Peter Njũgũna mwĩkũĩrwo wa njũragano ya mwana itũũra-inĩ rĩa Rĩtĩti ahingĩrĩtwo thikũ ingĩ 14 kaira ihoya rĩake rĩa kũrekio na bodi rĩthikĩrĩirio. Thutha wa thikũ 107 rũmande, Peter Wamiti Mwangi, afitha wa borithi ũrĩa wĩkũĩirwo kũraga mũhũri biacara George Gathu taũni-inĩ ya Karatina tarĩki 18 Januari mwaka ũyũ nĩ areketio. Itua-inĩ rĩa kũmũrekia, mũcirithania Kizito Magare wa igoti inene rĩa Nyĩrĩ augĩte gũtirutĩtwo itũmi cia kũigana kũiguithia igoti ndabataire gũkorwo akĩrekio na harĩ bata ihoto cia Wamiti ta mũthitangwo ikorwo igĩthingatwo. As the matter stands now, the court does not know about the actions leading to the charge. The accused is presumed innocent until is proved otherwise. There are no compelling reasons not to release the accused on bond. The prayer for bond is therefore granted. Akĩmũrekia na bodi ya ciringi mirioni 1 na kĩndũ kĩa mũigana ta ũcio, Magare nĩ agathĩkĩire Wamiti mĩkana mĩrũrũ gatagatĩ kayo arĩ abitha ũcio wa borithi kwaga gũkinya kilomita 1 hakuhĩ na kĩnyuĩro kĩa maguta harĩa njũragano ĩyo yahanĩkĩire, nawe kwaga gwĩthaya na itharaita rĩa mũhĩrĩga o wothe nginya cira ũcio thikĩrĩrio na ũrĩke. Passport zako ziwekwe hapa kotini. 3, usibebe weapon yoyote, that includes a gun or a knife, hiyo mpaka kesi isikizwe. Na 4 ni kwamba
usikanyage kilomita 1 karibu na nyumbani mwa huyu marehemu, ama kilomita 1 karibu na Rubis Petrol Station Karatina. Igoti riu riathanite Peter Njuguna mwikuirwo munene wa njuragano ya mwana itura-ini ria Riteti Mathira guthie na mbere guikara rumande kamwire ihoya riake ria kurekio na bodi rithikiriirio. Nĩ thutha wa Njuguna kuregana na thitango cia gukorwo atabanirie njuragano ya mwana ucio tariki 7 mweri-ini wa 2 mwaka uyu riria gukinyitio mbere ya mucirithania Maureen Odero. We will receive the pre-bail report on 19th of May and conclude this application. In the meantime, the accused is remanded in custody. Wa mĩtĩ erĩgĩrĩirwo igoti-inĩ rĩu tarĩki 9 mweri-inĩ wa gatandatũ nĩguo kũheo tarĩki cia gũthikĩrĩrio kwa cira wake. Rĩrĩ nake Njuguna atanyĩtwo mbere ya mũcirithania Odero tarĩki 19 cia mweri ũyũ rĩrĩa riboti ya kana no arekio na bodi ĩkaneo igoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Gĩcunjĩ kĩa aikari a kaunti ya Mombatha nĩ mamenereirie na njĩra nene rĩendekithia bunge-inĩ ya Senate rĩa kweheria marĩhi ma mũtongoria wa bũrũri mũhurũku wĩra Uhuru wa Kenyatta. Makĩaria mwena wa Nyali, aikari aya moigĩte Uhuru ena kĩhoto na wĩyathi wa gĩgatiba kwaria maũndũ megiĩ ũteti oro hamwe na kũnyita mbaru mũndũ ũrĩa ekwenda. Maya mokĩte rĩrĩ kwĩna ihoya igoti-inĩ rĩkĩenda kũrũgamia bunge ya Senate kwarĩrĩria mendekithia maya. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma gĩcũa-inĩ Francis Mande nĩ aratarĩria. Thutha wa Senator Samson Cherargei kwendekithia watho bunge-inĩ ya Senate gũtunyũkithia President mũhurũku wĩra marĩhi make ma ritaya, rĩu aikari a Mombatha moigĩte Uhuru akoretwo agĩtũngio mĩnyamario mĩingĩ nĩ thirikari ya Kenya Kwanza ona thutha wake kũneana wathani na njĩra ya thayũ. Ũmani atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta wa mbere nĩ ekire thirikari ĩno ĩkuo gĩtĩo kĩnene mũno na akĩneana rũhiũ hatarĩ na bunjo hatarĩ na haro, kuga nĩ kũmũima allowances ciake nĩ mahĩtia manene, nĩ kũmwagira gĩtĩo, agĩrĩirwo nĩ kũheo kĩhoto gĩake na gĩtĩo gĩake na mũno makĩria kũhoyo advice hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Na wate Uhuru ahũra thimũ peke yake makaje kuga atĩ nĩ siasa, ara nĩ siasa ĩrĩkũ? Ke siasa itaroka ke matagũciona nginya mone Uhuru igũrũ wa rori agĩtuonia direction kako nĩ mathũkĩtie bũrũri, nĩ metĩkĩre nĩ mathũkĩtie bũrũri. Kusema na Uhuru aondolewe maruvuruvu yake, huo tunasema ni ukabila, ni uuni na si kazi nzuri. Hakuna, hiyo ni kutaka kumnyamazisha kama mtu, lakini katiba inampatia ruhusa. Maroiga mũtongoria wa bũrũri mũhurũku wĩra nĩwe mũgathe Uhuru wa Kenyatta arĩ na kĩhoto gĩa gĩgatiba kwaria maũndũ mangĩ ũteti ona kũnyita mbaru mũndũ ũrĩa ekwenda. Hata Cherargei mwenyewe maneno anayotoa ni maoni yake na sababu analindwa na katiba. Kwa nini yeye Uhuru wakati anatoa maoni mtu anasema umeingia kwa siasa? Siasa gani hiyo Uhuru ameingia? So Uhuru ana haki ya kuassociate na disassociate with anybody he wants. Gutire president wa Kenya wekora Uhuru ekĩtwo ati polisi yake ciendagio 500 hara bypass. Hiyo nĩ mahĩtia. Tuonaga atĩ nginya maũndũ mangĩ marekega atĩ nginya ciana ciake ithia gũcambũrĩrwo ũtukũ. Ũguo gũtingĩhotekeka na no acio nĩguo mareka maũndũ macio. Kahinda-inĩ kau moigĩte Senator Samson Cherargei nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo ũru nĩ thũ cia Uhuru wa Kenyatta. These are just backing dogs. There is the dog behind him. Ni mtumwa ametumwa apime maji aone reaction. Lakini kwa sababu najua parliament imekuwa compromised, uende ikapita, lakini there is also constitutional rights of sovereign of people. Tutaandamana mpaka Uhuru apewe haki yake kikatiba. Akitoa maoni usimuweke kwa mdomo ati ameingia siasa. Siasa gani? Na hata kama ni siasa, basi ni haki yake. Neta nguruwe igĩrĩirwo metha igũrũ na ũngĩona nguruwe metha igũrũ no mwaka wĩyũrie no ũmĩigĩrĩire. Ũrĩa nĩ gũtũmwo atũmĩtwo tondũ maũndũ maya mambĩrĩirie kũgweta kuma tene. Marutĩte ndũmĩrĩri kũrĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta makĩmwĩra ndakae kũguoyohio nĩ mũndũ o wothe. Sasa tunaelekea mwaka ujao na Uhuru atapiga kura, ama Cherargei anataka kutuambia Uhuru ataenda kupiga kura? Ile kura Uhuru ataenda kupiga, Cherargei anataka kumwambia atapigia nani? Si Cherargei ataambia Uhuru kura atapigia nani? Maya magĩthiĩ na mbere gĩkundi gĩa sheria mtaani hamwe na wakili Shadrack Wambui nĩ mambĩkĩte cira igoti-inĩ rĩa Milimani makĩenda kũrũgamio kwa ihinda ndereti ĩgiĩ watho ũyũ wa kweheria mbeca cia nyongerera iria iheagwo mũgathe Uhuru wa Kenyatta nginya cira ũyũ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Rĩu maitho mothe merekeirio igoti-inĩ rĩa Milimani kũrora mwerekera ũrĩa rĩkũruta igũrũ rĩgiĩ cira ũyũ gũkũ nayo
mbunge ya Seneti igitanywo kwambĩrĩria ndereti ĩgiĩ watho ũyũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, arutwo a mbere a CBE makĩingĩra grade ya 10, thirikari nĩ yaranĩire gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mathiĩ thukuru o rĩo nginya gũkĩrutwo mwerekera arutwo matikae kũgirio gũthoma nĩ ũndũ wa kwaga uniform. Mĩhang'o-inĩ ya gũkinyĩra itanya rĩrĩ igana kwa igana, maabitha a thirikari nĩ mahungurire matũra-inĩ na marutũrũra arutwo aya ana magĩtwarwo thukuru. No ĩtĩkia kana ũrege, arutwo aya makinyio thukuru, thirikari ndĩigana kũmarĩhĩra bithi ona ndururu, na ũguo mekorete magĩikara mĩciĩ na nginya rĩu gĩthomo kĩingĩrĩte tamu ya kerĩ marĩ o mũciĩ. Wangũi wa Mwangi, tũhe ndeto ici. Mĩeri hakuhĩ 5 kuma arutwo a grade ya 10 maingĩra thukuru-inĩ cia senior, tũcokete itũra-inĩ rĩa Mũkuru kwa Njenga kũmwe gwa kũrĩa twarũmĩrĩire maabitha a thirikari makĩrutũrũra arutwo na kũmatwara thukuru. Amwe ya arutwo arĩa twekĩrĩte ũira magĩtwarwo nginyagia thukuru nĩ maabitha a gĩthomo magĩtwĩra oro ũguo maingĩririo grade ya 10, hau noho gĩthomo kĩao gĩakinyire amu thirikari ndiahingirie kĩranĩro kĩayo gĩa kũmarĩhĩra bithi. Nilienda shule venye mtu alisema, alipiga simu akasema niende shule, school fees italipwa. Venye nilienda deputy akatuambia ni either tulipe ama nirudi. Ndio hakuna simu imepigwa na mtu yote kuconfirm pesa kama school fees yangu imetumwa. Alitupeleka Embakasi Girls, alitupatia uniform, tukapigwa picha na yeye. Aliondoka tukaambiwa pesa zijatuma, sasa tukafukuzwa. Arutwo arĩa angĩ magĩkenera gũthiĩ na mbere na gĩthomo, aya erĩ mathiĩte na mbere gwĩthikĩra mĩciĩ-inĩ, hihi makĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa angĩ aingĩ arĩa kĩroto kĩao gĩa gũthoma kĩhanĩte ta kĩratukĩrwo. Pesa yote anakaa akilia akiniuliza kwani yeye hata waisoma. Na naona rais kila wakati akisema watoto wapelekwe shule, na watu tumeenda shule. Tumeenda shule, tumefika wakati tuliambiwa na mkubwa nipeleke mtoto shule. Tulipoenda tulienda tukarudishwa. Tirita rĩmwe kana merĩ minista wa gĩthomo aiguĩkĩte akĩgana wĩra ũrĩa mwega thirikari ĩrutĩte harĩ gũtigĩrĩra arutwo igana kwa igana arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ mathiĩ thukuru-inĩ cia senior. I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child, wawe na school fees, wasiwe na school fees, wawe na uniform, wasiwe na uniform, waende shuleni tomorrow morning. Na mimi nataka chiefs na assistant chiefs na members of provincial administration, every child in Kenya must report to school tomorrow because we have provided the money to teach all our children. Kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩho nĩ kana thirikari nĩ yarĩ na ĩkĩranĩra nĩ gũtigĩrĩra arutwo aya nĩ marathoma kana ciarĩ o ciĩko cia kũhinga Akenya maitho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Thengiũ mũno Wangũi wa Mwangi. Atumia kuma mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a marauga ciigana nĩ ciigana na nĩ marũrũnganĩte gũkomithia wendia wa njohi njũru ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia iria icũngĩrĩirie ikuũ nyingĩ matũra-inĩ Kandara na makĩria mwena wa Gaichanjirũ na matũra marĩa marigicĩirie. Kũratuĩka atĩ o kiumia nĩ gũthikagwo mũndũ ũkuĩte kumana na njohi na ndawa icio cia kũrebia Kandara. Na wakĩha makĩria kũringana na atumia aya marũrũnganĩte nĩ atĩ kũrĩ na atongoria maretha itĩ gũkũ Kandara maranyita mbaru wendia ũyũ wa njohi njũru ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia na ũrutani wa kĩrĩra kĩogomu kũrĩ andũ ethĩ. Joseph Wachira nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a na nĩwe wĩna ndeto ici cia mũrũrũngano wa atumia. Kũringana na atumia ya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩkĩo kĩhutĩtio na njĩra nene nĩ ũthondeki na wendia wa njohi njũru, ndawa cia kũrebia na kĩrĩra kĩogomu kũrĩ andũ ethĩ matũra-inĩ ta Gaichanjirũ, Ndĩrĩ-inĩ, Kagira, Karĩti gatagatĩ ka mangĩ. Na kuona yaugĩrwo mbune akandĩhonokaga, atumia aya maugĩte matigũkira meroreire waganu ta ũcio kĩnina njiarwa matũra-inĩ. Tũkĩte haha kugĩrĩria njohi tondũ nĩ nyarĩrĩte mĩciĩ itũ na ciana citũ na ĩkanyarira nginya athuri aitũ. Rĩu ona nĩ tũigĩtwo nĩ kũnyitwo kwega, ti thegi na ti itara tondũ tũtirĩtwo cũcũ tũtirĩtwo mami, koguo nacio nĩ mĩthiru ciana citũ ituĩkĩte ihege nĩ ũndũ wa njohi. Wakĩeha kũringana
kuringana na atumia aya ni ati kwina atongoria guku Kandara maretha ite na makoretwo makihuthira andu ethi na njira ya kumagurira njohi na kumanyuithia muma wa kirira kiogomu. Ciana citu ni thukire biũ ni njohi na nituramenya ndera marendia njohi ino ri mamunyitite gicuri nigetha makabe biacara ciao. Turenda kuria atiriri tondu me hau na mahau makunyitite gicuri ri menda maingire thirikari-ini nigetha mendie njohi ciana citu cithire. Ciana citu ni thiri biũ na riu tuku Murang'a County tukigeria kwaririria uhoro wa ciana citu. Uguo ciana citu cikoretwo ringi iteguthoma cigathi kaingirira maundu-ini ma mungiki. Riri mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na uria waruaga na njohi ta ici munini wa president erigireirwo guku Kandara rucio. Atumia aya maramuria ndakendekithirie muingi ahuraniri ta acio. Na ni turenda kwariria mutongoria witu gitungati gitu ti Rigathi wa Gachagua aturorere andu acio mararuga njohi irenderio ciana citu. Turenda andu acio amamurike na matige kumuma thutha na nigetha njohi ihote guthira kaunti ya Murang'a. Thikũ nini hĩtũku icera-inĩ rĩao mwena wa Gaicajirũ, komishina wa Kandara na ũtongoria wa kanitha onao nĩ morotire mĩgendere ta ĩyo mwena ũcio. Kuna wakati nimeletewa very good intelligence na tukaja kama team hapa Kagudoini na tulitoa pombe mingi sana, very many crates. Pombe imechanganywa kwa mandoo, ikachotwa na jug, ikajazwa kwa machupa, ikaokotwa vifuniko kwa soko, ikaoshwa, ikafunikwa. Tulikuwa tunazifunua hivi tu, ukishika hivi unafungua na vidole. Ngiribotera Inooro TV kuma Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio muno Joseph Wachira kuma Kandara. Riboti yaku nĩ gũtũhiwa mũkare mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwainĩ. Mwĩroreri ndũgathiĩ kũraihu amu titagũkũ kũmagwo. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua erire aruti a wira ati mwahu wa mung'ethaniro ungigathurwo ni ukahagurania ngwataniro ya Kotu na itanya ria guthondeka ngwataniro ingi iria irihuranagira ihoto ciao hatari kuina rwimbo ruria rwa kuywo rwa thirikari. Rigathi arauga ati kahinda-ini gaka Kotu igitongorio ni Francis Atwoli yahanire mwahu wa kuria thirikari makofi hindi iria irahatiriria aruti a wira. Mwandiki witũ wa mohoro wa Weru wa Nyambura niwe wina ndeto ici makiria. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria riboti ya rĩera rĩa ũruti wa wĩra bũrũri-inĩ ĩrĩa harĩrĩirio nĩ kĩama kĩa The New Labour kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Fazul Mohammed, mũng'ethanĩri wa ngwatanĩro ya Kotu rungu rwa Francis Atwoli, nĩho mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua atarĩirie ũrĩa aruti a wĩra matiganĩirio nĩ mũteteri wao mũnene. He has abandoned the workers. He is now the lead praise singer of the William Ruto praise and worship team. He is the lead soloist. He sings with both bass and soprano. Utongoria wa kiama giki kieru ni uteaneirie nyongerere ria iriga kugathikwo mishara-ini mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri uyu makiuga ati ti njiganu tondu ona ndikuhĩrĩirie maruta me mushara-ini. Rigathi nake ongereire ati nyongerera ya magoti maya no maheni maria matuĩkĩte ũthiũ wa thirikari ĩno. Payslip was a source of happiness. These days it's a source of depression. We want the payslip to be on the ballot in 2027. If we fail to act decisively, we risk entrenching a system where no longer guarantees dignity of workers and dignity of work. And that is a risk we, as the workers of this nation, cannot afford. In another 15 months, you'll have an opportunity to have a referendum question in the general election. The Kenyan worker must go to the polling station with a referendum question. Do I, a Kenyan worker, want to restore the dignity of my payslip or not?
Rigathi erire aruti a wĩra atĩ thengia ya gũcokia iteo cia mĩcara na njĩra ya kweheria magoti na maruta mamwe marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ya President William Ruto mangĩkahotana magatũgĩria kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩa aruti a wĩra na kĩheo wĩyathi na hinya wa gũtetera amemba. Na rĩrĩ nganja ciĩyũmbĩrĩire igũrũ rĩa ũhoti wake wa kũingĩra ofici-inĩ ya mũingĩ nĩ ũndũ wa gũcuhĩrĩrwo nĩ cira wa kũhagũrwo. Mũtongoria wa DCP anyitĩrĩire atĩ ũtongoria ti wa wabici ĩndĩ nĩ ũhoti wa ũrĩa ũthukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtungatĩra mũingĩ gũkinyanĩria wĩra wake na wĩhokeku. Rigathi Gachagua is a functional leader. He requires no position to guide the people of Kenya in the right direction. I am a functional leader. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ igũtha kũrĩ kĩama kĩa ODM thutha wa igoti rĩa macira ma ciama cia ũteti kuga rĩrĩ na kanya ga gũthikĩrĩria na gũtuithania cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ rĩrĩ nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna. Oho rĩkiuga rĩtiheanĩte kanya ga Sifuna na kĩama gĩkĩ kũiguithanĩria nja wa igoti o nginya igoti rĩrĩ rĩtuithanio cira ũyũ. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ nake Sifuna arĩ ceceni-inĩ ya Inooro FM marĩ na gĩikaro na Jeff Kuria augĩte nĩ etereire igoti rĩtuithanie ndeto ĩno akiuga ndarĩ na thĩna na mũndũ no thĩna ũrĩa arĩ naguo na wa kĩama kĩa ODM kũnyita President Baru mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte. Sifuna anyitĩrĩire atĩ we na kĩama kĩa UDA nĩ ta maĩ na maguta citingĩtukana. Zima ambalo linatuletea hii shida ama mgawanyiko ndani ya chama cha ODM ni hili swala la kumsupport Mheshimiwa William Ruto mwaka 2027. Hiyo ndio imeniletea hii shida yote. Nataka watu wa understand. Hiyo ndio imeniletea hiyo shida. Na ulipowasikiza baadhi ya mazungumzo yao, sasa wameanza kusema hatutazungumza kama mjamaliza mambo ya pesa, sijui mambo gani. Sasa hata kama wewe Jeff umefuatilia huo mjadala wote, mazungumzo na UDA yaliisha kitambo kwa sababu tayari mmesimama mmesema tutakuunga mkono. Kuna kitu kingine gani ya kuzungumza? Unanielewa? So hiyo ndio ilituletea shida, na sisi tuna sababu za kusema hatuwezi kumuunga William Ruto mkono, na inatokana na zile yale maadili yetu. Unajua baba alikuwa anatuambia hata mkitafuta coalition, mnatafuta coalition na watu ambao maadili zenu zinakaribiana, ili mkiingia katika serikali iwe rahisi kutekeleza yale mambo ambayo mnaamini ndani yake. Kwa mfano, hakuna siku chama cha ODM kikiwa mamlakani kinaweza kusupport mtu kupiga tear gas ndani ya chama. Maito wa mumemerekio wa mathako wa ceceni ya Inooro FM na Inooro TV Festus Lango niwe Pamela Adhiambo Barak ni athikirwo gwake muciĩ mwena wa Ngũrika Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Amemerekia matiganĩte ha kambuni ĩno ya Royal Media Services nĩ mekinyirie igongona-inĩ rĩu kũũmĩrĩria Lango. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mathako kambuni-inĩ ĩno Isaac Swila akĩheana ndũmĩrĩri ya macakaya handũ-inĩ ha rũgamĩrĩri na aruti wĩra kambuni ya Royal Media Services Limited. Family igwetete Mutigaire ta gĩtugĩ kĩnene kĩa mũciĩ wake. Ningefika hapa lakini pokea rambirambi kutoka viongozi ama the leadership of Royal Media Services, particularly Mr. Fred Afune asked me to say pole. Mr. Linus Kaikai najua mnamtambua amesema pole sana, and the entire RMS leadership, including my own boss, Young Mudomi, would have wished to be here, but kazi lazima endelee. Kwa hivyo Mzee Festus na familia zima pokea pole zetu. I'm still in awe of how you loved my children and my people. Before you, I thought being quiet was a strength. You taught me that showing up matters. You made me a better man. Till we meet again, my forever love. Then on Rose's part, you are the closest person I ever had. I learned of your passing over the phone, and it never crossed my mind that such a day would ever come. I will strive to be a symbol of unity, just as you were. Barikiweni sana. Thank you. God bless.
Riri mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto erigereirwo gucera kaunti-ini ya Laikipia muthia-ini wa kiumia giki aikari ni mataririe matanya mao icera-ini riri matetetie kwaga kurikio gwa tabarira itiganite iria mutongoria wa bururi akoretwo akiranira makiuga icera riake rirabataire gutongorio ni kurikio gwa tabarira ici nigetha oke acirugorie. Githui wa Wairimo ni mwandiki wa mohoro na ari na ndeto ici makiria. Gucera gwa President William Ruto muthia-ini wa kiumia giki ni kwamukiritwo ni aikari a Laikipia makiuga ni makumwamukira ni amu niwe mutongoria wa bururi. Atumwetereire wanoke arike miradi ira ambiriirie kana ira ambiriirio ni thirikari yake na thoko eno riu ndona ndirikitinde yoke aturikirie thoko no tumwetereire we no munene witu. Indi kuri uguo ni matetetie icera riri makiuga ria gukorwo o ta maria mangi anacera macera maya ni maratunogia o ndigwici mwaka ucio ungi ona kanona ni uyu arari rumuruti arauga ni ahingura thoko na nyamu ingi nyingi hau ciatigire ciahingurwo. Barabara iria rigite kuringura haria Fibori barabara yo yakirwo kilomita 1 thaici contractor ni mathire macini ni ciathire so ona kuo gutiri kindu kiria augire ni gwaka barabara yo ati yekirwo kana yikitwo barabara yo yathire kilomita 1 na ikirugama so miguka gwake na ona kana ni guka kana ndeguka ri ni ndikwa kuruta wira wakwa because at the end of the day gutiri kindu guona impact. Thoko-ini ananyukie ni kuo marakara makirireirie onjoria guku makiuga waki wa thoko eno ni woete ihinda iraya makiria ya uria eranire. Hiyo kutoka hiyo mwezi wa 5 mpaka saa hii ni mwaka imeisha. Hiyo kisoko iko vile tu. Vile tu alituambia. Sio sasa tufanye namna gani kutoka mwaka iliyopita mpaka saa hizi ni mwaka imeisha. Na alikuwa anasema alikuwa amesema usiku na mchana hiyo kitu ijenga. Lele aroka ri aroka gutwirira maheni no ekuri nitoe ona kundu kuingi athiete o maheni kumoke ambiriria no maheni. Koguo gutio twetereire haha no ni eke wega aturikirie atige maheni at least age kitu kidogo age mwihoko kidogo. Ririo kire thoko thiini atwirire thoko yo ni aria contractor mieri iri ni gukwerikite thaici turaria ri thoko yo kuma rire umire guku no cuma ikiritwo iguru cia mabati na we are 1 year down the line so na tondu ni njiguite kundu kuingi kuria guku thothe akoretwo agithie ri ni thiini wa guka gwake ri ndie no ndu munene njetereire ona by the way njetereirio kuigua agitwira thoko ni kurika icoke ikare ihinda riria tutoi riu mamuritie kuhika kurikio gwa tabarira ici ta uria akoretwo akiranira. Sasa tuelewe kitu anakuja kutuambia kwa sababu ile vitu alituambia yote hakuna kitu tunaona na hakuna kitu tunaona hapa na hakuna kitu tunajua mpaka saa hii hakuna kitu tunaona sisi. Ukweli wa mambo kama hapa Laikipia sisi dei tuko hakuna kitu tunaona hapa. Sasa hata kukuja kwake hata akuja asipokuja hatuoni maana. Ndagoke gutwirira ni egwika ndagoke gutwirira abangite ndagoke gutwirira atengete ithuĩ turenda ndagiuke na aria kihingie iria eranĩire tondu nĩ nyingĩ na nĩ njiganu. Imwe cia tabarĩra iria atanyĩtwo kũrugũria nĩ waki wa nyũmba cia raithi taũni-inĩ ya Nyahururu na kũrugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa nyũmba taũni-inĩ ya Nanyuki. Githui wa Wairimo, Laikipia. Thengio muno Githui wa Wairimo ni undu wa maoni macio ma andu a kaunti ya Laikipia. Mwiroreri ndugathie haraihu reke twambe twikirio ringi. Kuma mathako-inĩ nĩ atĩ Nairobi United nĩ marĩkĩrĩirie meharĩria mao magucanio yao na Tusker FC ĩrĩa gathakwo rũciũ. Mũthako ũyũ ũrĩa ũrabangĩtwo gũthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo hau kabere rĩu ũgathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Sports Complex. Naibos marĩkĩrĩirie meharĩria mao mena itanya rĩa gũkahotana rũciũ. Ona mahotana mekũhamba ngathĩ ya KPL kuma namba 6 nginya namba 4 angĩkorwo Police FC nĩ makaremwo kũhota Murang'a Seal. Naibos ni marehereirio kuma mbĩtĩka cia FKF Cup na KCB thutha wa kũhotwo ĩmwe gwa kĩbũgũ harĩ ngucanio cia quarter final. Harĩ mathako mangĩ ma rũciũ Bandari magacemania na Posta Rangers, Police mambũrane na Murang'a Seal, nao APs Bomet mang'ethanĩre na KCB. Considering tumepanda league this season, so finishing decent position to motivate going into the next season. Yeah, the boys are focused and positively
they are going to give us a good result tomorrow, of which mentally in football we just say let bygones be bygones, and the focus is what we need, and before we end the season our target remains and we are going to achieve our target. Timu ya mubira wa maguru ya Man City ni iyongereire murigo hari itanya riayo ria kuhota gikombe kia EPL thutha wa kuma draw ya bao 3-3 na timu ya Everton. Mubira wa maguru we mwago ni mwago mutheri hau ni hotogo kinyia muthia mohoro maya mainoro hwaine thutha wa ithaa rimwe na ndagika cigana thutha wa ithaa rimwe na ndagika 17 ni tugucoka ni tondu wa mohoro ma inoro thaa 3 na ni tugukorwo na governor wa county ya Murang'a Ndagitari Irungu Kang'ata no tugukorwo nake ta mugeni tukiigua matua ma Kang'ata maya make uteti ni mariko ni rega kwanirira rekio kia yugire araritia na githungu riu rekio kiaria na gikuyu tumuigue murugamo wake. Tumanalizi wa Ngari no ciorona akiaria na moko handu ni timu yothe iria iharagiriria mohoro guko kwa Inoro TV njitagwo Kamau Akang'ethe na titaguku kumagwo.